President Uhuru Kenyatta ni augite ati ni hariririe gukaneana matamu motongoria kuri uria ukahotana kihitahitano-ini gia President ithurano-ini kiria gigatabanio muthenya wa rucio. Oho President ni oritie a Kenya maige thayo hinde na thutha wa githurano akinyitirira ati tiga ni thayo uria utongoretio matena-ini make meri ma utongoria Kenya ndingihotete gutashukia makinya ma uthii wa nambere. Araragia ari thingira-ini wa iregi hindi agikaro na andiki a mohoro ceceniria imemerekagia na ruthiomi rwa Gikuyu. Jenga wa Wambui no aratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Nigikaro kiria President Uhuru Kenyatta anyihitie hwai na andiki a mohoro kuma ceceni iria imemerekagia na ruthiomi rwa Gikuyu thiku imwe mbere ya aumite thingira-ini wa iregi kuria ugite ati ni hariirie kuneana matamu motongoria kuri uria ukahotana giturwa gia President githurano giukite muthenya wa rucio. Agikorwo nenga Mrs. State House iri moro dage kia ukimizi no muna makeria ndu no nyumba kiria ukimizi no kone andu aria mukirutithanagia wira nao neguo no anduri no tulicemanagia makanitha-ini no tulicemanagia kuu tauni-ini no tulicemanagia haria twathie kuri uthinja kaburi kana mucemanio wa athuri na hiyo ndio raha yangu kuwa na watu President Kenyatta augite ena mwihoko na ruhonge rwa magoti rutongoretio ni mucirithania munene Martha Koome mangirutithania wira na honge ciothe cia thirikari yukite ni mekuhota kurikia thabari iria ambiriirio utongoria-ini wake ya kurwa na kuhukia ungumania. Kuringana na uria nyambite kuona Chief Justice uyu urokire mweru ni ndirona ni mundu wirutire kuruta wira ucio na mangihota guthie na mbere kurutithania wira na thirikari iria guka na hote guthondeka magoti make no tuone andu aingi makihota guchukirwo hatua na njira ya haraka. Augite haria korire bururi tiho autigite akinyitirira ati ni ukurite na gikiro kinene agitetera matua ma thirikari ma kuoya ngombo kugacirithia mitaratara iyo because gutire njira ingi bururi ungihota gukura kiria twitaga GDP ndingikura if we don't expand it na ndungime expand utegukomba na nikio muthi ona ngithie bururi ta wa Japan makombete up to about 120% ya GDP yao. Uthi America makombete almost 80% ya GDP yao. President no ugite ati wathani wake ni watukirio ihoru ni kwaga kuhituka kwa itanya ria gucenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI no anyitiriire ati ona uma wathani-ini no agatigirira ni makinyanirio ni wathani mweru tondu etikitie mokite kuguna bururi wa gema. Propaganda na maheni ne atumire twage gukinya kiwango kiria twagirwo no korwo tukinyite nigetha tutigirire ati andu itu ni twamatiga na njira yagirire no ndina mwihoko ngoro-ini yakwa tondu mandiuraga ati maundu macio no makahinga. Nioritie bururi wa gema uige thayo na ndugetikire kugayukanio ni miahu ya teti kana uteti riri gutigarite mathaa manini githurano kinene gitabanio. Okay, mundu agikorwo hena kindu agakorwo nakio ya kuga ati ndanaigua tekwo wega kana tekwo wega o to ria nie ndathire na ngithii igoti na aria magithii igoti ni ngirwo njokere githurano onao ni mathii igoti no matigane na muingi nduri na thina muingi warutire wira wao muingi urekwo coke wira marute mawira mao mathie na mbere na maundu mao kama kawa. Ngiribotera Inooro TV njithagwo Jenga Wambui.